Ici nĩcio mbica iria twacemanagia nacio icera-inĩ ritũ mũciĩ wa Paul Waiganjo na Phyllis Wamũyũ mweri wa 2 mwaka ũyũ. Fairo cia thibitarĩ na ndawa mĩthemba ĩtiganĩte. Nĩ kũrũmĩrĩra ndwari ĩrĩa yagũmĩire mwana wao Ephraim Wachira kumana na kũhingana kwa mĩberethi ya kũhĩtũkia mathugumo. Thĩna ũrĩa wamenyekire yarĩ na ũkũrũ wa ciumia 3 na ũgĩcũngĩrĩria higo ĩmwe yake gũthũka na ĩkĩrutwo. Thutha wa ihinda iraya rĩa mĩtangĩko na ruo, rĩu bamĩrĩ no kũrũhia ĩrarũhia thutha wa andũ a wendi mwega kwĩyumĩria na kũmaiteithĩrĩria na mbeca iria mendaga nĩguo kũmahotithia gũtwara mwana wao bũrũri wa India kwamũkĩra ũrigitani. No mũthenya ũrĩa twacokire thibitarĩ makĩruta mĩbira ĩyo magĩtwara mwana ũcio nĩ gũthuguma. Ũcio nĩguo warĩ thĩna wa mũnene mũno. No nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ tondũ Ephraim nĩ athugumire ũndũ ũrĩa tũtarĩ tuona kwa ihinda rĩa mĩeri 8. Ephraim nĩ athugumire. Thabarĩ ya gũthiĩ bũrũri-inĩ wa India makĩoha kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa 4 kũrĩa Ephraim arigitirwo na njĩra ya gũthĩnjwo maita 3 kahinda ga ciumia 3 na ũrigitani ũyũ ũgĩtuĩka wa gũkinyanĩra. Nĩ maturire ndarĩ ũgwati-inĩ rĩngĩ ta ũrĩa ararĩ mbere. Thengia atĩ nĩ akorwo agĩkĩona ndagĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ona India tũkorwo tũgĩcommunicate nao. Na thutha wa mĩeri 3 rĩu, Ephraim nĩ acokereirie ũgima wake wa mwĩrĩ nĩ amu thĩna wa kũhĩtũkia mathugumo nĩ mũthiru kaimana. Ona nginya ithako rĩrĩ narĩ tũtiũ tuona ũndũ ũcio nĩ tũkeneire Ngai na tũmenyete o mama nĩ gũkoragwo nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na nĩ eka maũndũ manene marĩa magagia ngoro cia andũ. Aciari aya matingĩhota kũhitha gĩkeno kĩao makiona mwana wao agĩkũra na kũrĩa wega ta ciana iria ingĩ, na oho arĩa metĩkire kĩrĩro kĩao matiriganĩire meciria-inĩ mao. Ngainuka ngamoka rũcinĩ ngoka o hwaĩ-inĩ ngakora mwana agĩthaka ngagĩkenera Ngai mũno na mũno makĩria ngenda gũcokeria Kameme ngatho tondũ wĩrora Kameme TV yatũrutĩire hĩndĩ twethaga appeal nĩ kĩonereria kĩa atĩ nĩ mũtwendete na Ngai ũrathima Kameme ona wa Kenya othe nĩ tũhotetwo nĩ wendo wao. Nake ithe na kiugo gĩa kũmĩrĩria aciari arĩa magereire mathĩna ta maya. Nĩ wega mũndũ wothe erutanĩrie harĩa hothe arĩ na ndagakue ngoro ona hanini. Ũgima wa mwĩrĩ nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene mũno mũtũrĩre-inĩ na ningĩ kweirwo ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ. Na rĩu bamĩrĩ ya Ephraim nĩ coketie ngatho nĩ tondũ wa mũingĩ kũrũgama nao kuona atĩ thabarĩ yake ya ũhonio nĩ kinyanĩire. Ithuĩ tũkendithĩria Ephraim mũtũrĩre mwega wa nahau kabere handũ-inĩ ha Kameme TV mwena wa Komarok kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elena Wagacomo.